kuri andu manjiraga ati ni nguonaga Canada ndeithio ingithie Canada ni ingikwirwo na die visa ya Canada ihoyagirwo ku no wisia ni gukuheania wanyona UK ni die visa ya UK ihoyagirwo ku tondu ni ndokire America na green card passport ya America ni guteithagia guthie mabũrũri macio mothe utekubatara visa koguo ri ndakwira ni ndingimenya ri tiga kunguaga uyu tiga kumenaga tiga kuona ata ndina mwitio ati angena tucemanagia na makanja ndakwira ndeithia njoke America okirega riu ndi gukuconoka ni ndingiconoka tondu ona ndingigia na ndagika imwe ya guconoka tondu America ti yakwa ndiheanaga visa ndire consular ndiandikitwo ni thirikari ya America gutire kundu gwakwa tigo kuria gwakwa Joy Alabama. So what you need to do guys, tigai gutukuithagia mbirigo tutangihota aria moe njira ingi ni mamuteithie ni andu ingi muno makonetwo ni agencies tondu watwarirwo ni mundu ugite 500,000 400,000 na agency ucio no ndarioka America arioko Kenya no we ni uretikia mundu no tari woka bururi wagakwira kwina mawira ithio tuyaragia matugakwira nie ni njui kugo kwina mawira no ningiona aria mokaga matari na green card kana matari na maratathi ma kuruta wira mokaga makambiriria process ingi nditu na ingi ni succeedaga ingi iti succeedaga ni kuri andu makwamite guko miaka 20 tondu project cia itia succeedire mundu atigire mutumia Kenya musiana Kenya agiuka miaka 20 ora no gicokere family akihikia mutumia ungi muthuri ungi magiaka muci ungi atiri ni ndu wanjuria ngwire uria China guthiago ni ndingimenya wanjira ngwire UK guthiago ata ndingimenya tondu ndikaraga kuu koguo tigai gutukuithia mirigo miritu ucio wanyu wokire guko gikara miaka 20 ndingi ni kure mwarema gukwira atiriri we ti mutongu tondu ena ngari ni ramuona gikara maica mega no ndangeta gukwira ti mutongu tondu guku ngari ni icembe guthera ne nguo ciekuo nyingi tuguraga cia mutumba guku cibangitwo guku bara na ciekuo nyingi muno mundu ngi wari mutongu akiheana nguo ikigwo thito kundu tuguraga $10 na $20 wona njikirite gathuti gatheru ndugeci ati ni thuti ya 200,000 no I mean ulu ni kore motore mauko tutia tongu acha ngari guku tukombaga guku tigai gutukuithia mirigo tutangihota na andu aitwa diaspora mugie thayo na mwiyumiririe okorwo ri na gaciro ngiteithia mundu wanyu twirire ira andu aitura tondu itura ringi kona andu 10 ri ona kungigia thina itura riu githe ndona andu mekunyitanira hamwe na aria moka huko makehitha nindiruka kwari uhoro wanyu ya maiga matikwenda kunyitanira na Kenyans we tutagwo Jeremy Damaris ngai murathime na tafadhali tigai gutukuithagia mirigo tutangihota ithu tutire na embassy itu tutire na kundu tungiheanira visa no mundu uria nie wotha green card igakure uko direct hatari na upigamizi na gikorwo ni ndamenya undu ungi no ni ngoka kumwira tutagwo Jeremy Damaris ndigukomena wa Atlanta, Georgia.